Ishera rĩa President Uhuru Kenyatta na ũtongoria wa Jubilee mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ rĩnĩkĩrĩire kĩhaaro-inĩ gĩkĩ atanonoka Jumapili mĩaraho. Jubilee ĩkĩgeria kuha aikia a kura gũkũ gĩcũa-inĩ kũmanyita mbaru gĩathĩ-inĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Mimi nataka nikisema harambee tunasema Jubilee. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio President Uhuru Kenyatta akĩamũkĩra atongoria a gĩcũa-inĩ arĩa mathamĩire kĩama kĩa Jubilee kuma mũng'ethanĩro. Tuambiane ukweli. Mambo ya propaganda tuwache. Na ndipo sisi tuwasema kwa wenzetu, jameni, sisi hatuna shida na mashindano na nyinyi, lakini ile kitu inatukasirisha ni uongo wenu. Kwa sababu ukisimama jameni useme hakuna lolote ambalo limefanyika. Hamwe nao ari seneta wa Taita Taveta Dan Mwanzo, Mubuge Joyce Lei na anini ama gavana a Kilifi Mombasa na Taita Taveta hamwe na kahiri ka abuge kuma mwena ucio. Abuge agikahiri hamwe na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya ni maigirite Jubilee hau kafere kuma mũng'ethanĩro. Ndani ya upinzani kuna wale ambao wamekuweko serikalini, ambao wamekuwa prime minister, vice president, mawaziri, na hakuna kitu ambayo tunajivunia hapa Pwani. Hapa ndio nimeona uongozi ambao una nia ya kubadilisha nchi yetu kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nĩ mũcemanio ũrĩa ningĩ mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa Jubilee gũtanyĩtwo kũrugũria ciama iria ikahũthĩka ta rĩũrĩro kũrĩ arĩa matakaiganĩra na kĩama kĩa Jubilee. No kũrugũrio kũu gũtinakinyanĩra, Jubilee ĩkĩranĩra waraganu hĩndĩ ya wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ mũcemanio ũcio ningĩ mũng'ethanĩro wakĩrĩirie kũnyũrũrio na makĩria atongoria a mũng'ethanĩro kuma mwena wa gĩcũa-inĩ. Nauliza ndugu yangu, badala ya kupoteza nafasi yako wakati yako kuingilia yale ambayo Uhuru amefanya au serikali ya Jubilee imefanya, wewe wachana na haya kwa sababu umesema ni fake. Wewe simama useme bilioni 40 ambaye serikali ya kitaifa imekupatia wewe kama gavana wa Mombasa, umefanya nini naye kubadilisha maisha ya wananchi wa Mombasa? Mũcemanio ũngĩ ũrararĩirio kũng'ethanĩra ũcio kĩroka kũrũgamio kumana na itũmi cia ũgitĩri. No mũng'ethanĩro nĩ ũnyũrũrĩtie ikinya rĩa kũrũgamio kwa mũcemanio ũcio kĩharo-inĩ kĩa Mvita ũgĩtongorio nĩ gavana Ali Hassan Joho. Kwa sababu ukisema ya kuwa Jubilee wana mkutano na kuna mkutano wa maombi wa mass prayer by our Christian brothers, ndio sababu ya kwa hamwezi kukubaliana, then it is a bit wanting. Ikinya rĩa Jubilee mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ rĩrĩ kũgeria kuongerera harĩ mũigana wa kura 150 iria President Kenyatta aiyũkĩtie mwaka-inĩ wa 2013. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ na mũigana wa kura 880 mwaka-inĩ ũcio wa 2013. Ona ajube kahiri a bunge cia kaunti mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ nĩ mathamĩire Jubilee kuma mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrĩko na Macharia wa Gachuru.